Hindi ya kuhingura irathi igiri thukuru-ini wa muthingi wa Kahawa Wendani niguo mũmbunge wa Ruiru Simon King araikitie ihoya riri akiuga mathukuru maingi gicigo-ini giake ni mahatĩrĩrĩkĩte ni wagi wa irathi. King araugĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutanĩria kũgacĩrithia gĩthomo kĩa JSS harĩ bata kĩgĩna makĩria kũrekererio kũrĩ ambunge nĩguo gwakĩrĩria waki wa irathi. Kwĩna ciana makĩria kana arutwo makĩria 115,000 arĩa mathiaga cukuru na kwĩna thĩna mũingĩ wa irathi na kuma rĩrĩa tũrathurirwo nĩ mĩeri 6 na nĩ tũhotete rĩu gwaka irathi 43 imwe ti ndĩku irio mĩako-inĩ. Makĩria ma irathi 40 nĩ irathi na mbere na gwakwo mathukuru-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na ũingĩ wa makĩria ma arutwo 100,000. King arakihinyĩrĩria bata wa irathi makĩria gwakwo nĩguo kũgacĩrithia mathomo. Kwĩna irathi 9 irakwo Gĩtothio, kwĩna irathi 9 irakwo kũrĩa Kibo Primary, kwĩna irathi irakwo kũrĩa Mũtuya, kwĩna irathi Manguo irakwo St George's na Ruiru Primary nĩ gwakwo irathi 12 cia kũheanwo. Koguo nĩ tũgeretie ithuĩ harĩa tũngĩhota Ruiru Boys na kwĩna ciana nyingĩ mũno, kwĩna irathi 3 nacio irathi na mbere. Ona gũtuĩka thirikari nĩ yambĩrĩirie kũrekereria kĩgĩna kũrĩ ambunge nĩguo gũtwarithia tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, King arongereire harĩ bata kĩgĩna kĩu kuongererwo makĩria nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhe arutwo basarĩ na ũguo kũgacĩrithia mathomo mao. Manguo tu ciana irathomera hama-inĩ na irathi nĩ kũrĩka irarĩka, kwĩna cotton soil nyingĩ nĩkĩo irathi cikarĩte, no thutha wa wiki 2 kana kahinda-inĩ ta kau nĩ gũkorwo gũtarĩ na mũhatĩkano. No ciana nĩ nyingĩ tondũ ũngĩthiĩ ta Mwiki Primary kwĩna ciana rĩu makĩria 5,200 na irathi nĩ gũkora kĩrathi kĩna ciana makĩria ya ciana 100. Mĩgũnda nĩ mĩnini, kũndũ kũmwe tũrakora tũgĩaka irathi cia ngoroba iria ina thogora mũnene mũno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Kahawa Kelvin Mwilu nĩ akenereire gwakwo kwa irathi njerũ cia junior secondary, akiuga ciana nyingĩ ikoretwo igĩthĩnĩka nĩ gwa gũthomera, nyingĩ ciacio igĩcũngĩrĩrio gũthamĩra mathukuru ma andũ kĩũmbe ni mũhatĩkano thukuru-inĩ cia mũingĩ. Wakati serikali ilibadilisha ikasema kwamba junior secondary zikuwe domiciled kwa primary, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya resource ya madarasa. So na wazazi wengi sana hata ambao sio hapa wa nje pia wakakuwa wanataka hii shule sana waeke watoto wao hapa. So ikakuwa changamoto kubwa sana ya madarasa. Maya mokĩte rĩrĩ mathukuru maingĩ ma mũingĩ mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ wagi wa irathi, mabuku na arutani a kũigana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.